Tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayũ ka kayũ mũingĩ. Ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa kana. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, itanarika ngathĩti-inĩ, mũrĩmi we wĩna mahiũ mĩthemba ĩtiganĩte kuma ngũkũ, ngũrũwe ona kana ng'ombe, Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma gwa kambuni ya kũrĩa mwena wa Nice Mwea, na aya mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe. Mena dairy meal, mena maize jam, soy and winner, pig finisher, mena chick mash, mena layers mash na irio ingĩ nyingĩ. Na irio ciao magathondeka na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, standard-inĩ ya igũrũ na quality njega, gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wahe mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ mekũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No ningĩ mũno makĩria, irio ici magathondeka nĩgetha we mũrĩmi ũgagĩkoragwo wĩna umithio, ũgakĩona baida wathiĩ kũgũra irio. Gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ngathĩti ciothe ithatũ, rũgano rwa page 1 nĩ maũndũ megiĩ ũrĩa uchumi wa bũrũri ũhana. Ngathĩti ici nĩ iratarĩria atĩ maũndũ ma kĩuchumi bũrũri-inĩ wa Kenya matikoretwo me marirũku ta ũrĩa abithaa gĩthirikari makoretwo makĩenda we wĩtĩkia. Abithaa gĩthirikari matongoretio nĩ President William Ruto, hĩndĩ ciothe marũgama makoretwo makiuga ũrĩa bũrũri ũrirũkĩte kĩuchumi, ũrĩa maũndũ mekĩtwo ma gũtigĩrĩra atĩ mũkenya maũndũ make nĩ mahũthahũtha. No ũma nĩ atĩ no ũyũ nĩ ũhoro ũrarutũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na riboti yarutĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. Ũma nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũthĩnĩku. Maũndũ mothe nĩ kũroneka nĩ kũhiũka mahiũkĩte. Uchumi wa bũrũri wa Kenya nĩ gũcoka ũcokete thĩ. Sector ciothe cia bata nĩ ironeka nĩ kũhiũka ihiũkĩte. Ngirigaca ĩkahiũka, sector ya manufacturing onayo nĩ kũhiũka ĩhiũkĩte, sector ya ũkui wa indo na storage ĩkahiũka, mĩkawa, maũndũ ma accommodation na food services, sector ĩyo ĩkahiũka na gĩkĩro kĩnene. Maũndũ ma ICT, sector ĩno nayo no kũhiũka ĩhiũkĩte. Financial services na maũndũ ma insurance ona mo no kũhiũka mahiũkĩte. Koguo sector ciothe cia bata igagĩkorwo nĩ gũcoka icokete na thutha. Ngathĩti ya The Standard ĩkĩaria ndeto icio roiga, "Numbers don't lie." Hĩndĩ ĩrĩa warora numbers nĩ ũrona ũma wa ndeto. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria President William Ruto hĩndĩ ciothe akĩaria aroiga maũndũ mothe me sawa, maũndũ mothe ma kĩuchumi maronania ũrirũku, no ũguo tiguo kũrĩ. Numbers ironania kĩũndũ kĩngĩ tofauti. Ngathĩti ya Daily Nation nayo noguo ĩroiga, ĩroiga "Slow growth", na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria ũrĩa uchumi wahanaga ũgĩtigwo nĩ Uhuru Kenyatta, ĩgacoka ĩkaringithania mĩaka 3 ya mbere ya Uhuru Kenyatta, ya Mwai wa Kibaki, na rĩu mĩaka 3 ya President William Ruto. Ona ngathĩti ĩno ĩgetĩkĩra nĩma uchumi nĩ gũcoka ũcokete na thutha. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ũrĩa maũndũ me maritũ. Ona andũ aingĩ no makoretwo magĩkaya makoiga he maũndũ marekaga kabere, no andũ aya magacoka makoiga mũthenya wa ũmũthĩ matirahota gwĩkinyĩra mbei. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga kĩndũ mũndũ agũraga mwaka ũmwe, mĩaka 2 mĩhĩtũku, kĩndũ kĩu ndũngĩgũra tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mbei ndũngĩgĩkinyĩra. Ngathĩti ya People Daily ũrĩa noguo ĩroiga, roiga "Economy slips again", na ĩgacoka ĩkoiga ona sector ya bata ya ngirigaca nĩ ĩkoretwo na mathĩna. Mathĩna maya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwehererio nĩ mbei ya igũrũ ya betũrũ. Ĩno nĩ betũrũ yambatĩrĩte mbei nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa Gulf. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma ikĩro cia inflation ithiĩ na mbere na kwambatĩra, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Gĩkĩ kĩũndũ kĩa inflation nĩkĩo gĩgũthiĩ na mbere na gũkaiya akenya ona makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maya ma kĩuchumi nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe. Riboti ĩyo nĩ ndoiga nĩ ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto o handũ harĩa arũgama nĩ akoretwo akiuga ũrĩa bũrũri wa Kenya ũreka wega. Nĩ akoretwo akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kũrirũka ũrirũkĩte kĩuchumi, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga nĩ kũrariga president ndari ciake akoretwo akĩruta kũ hĩndĩ aroiga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Maũndũ maya akoretwo akĩruta kũ? Tondũ maũndũ mothe maronania bũrũri wa Kenya, bũrũri ũyũ nĩ gũcoka ũracoka na thutha. Maũndũ ma kĩuchumi nĩ kũhiũka mahiũkĩte, na ndari ciothe nĩ ironania bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũthĩnĩku. Ũthuthuria wa mũthenya wa ira wa gĩthirikari ũronania uchumi wa Kenya ti kũrirũka ũkoretwo ũkĩrirũka ta ũrĩa president arenda akenya metĩkie mũno. Na kĩrĩa kĩho thaa ici ũguo kũratuĩka ti uchumi ũrakũra, nĩ uchumi ũhiũkĩte na mĩhang'o ona ĩmwe ya gĩbiacara ĩgakinya handũ ĩkarũgama. Ĩno nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo economic slowdown. Haha ha slowdown kana economic slowdown, uchumi nĩ kuoneka wonekaga ũgĩcoka na thĩ, andũ magacoka makaremwo nĩ mĩhang'o ya biacara. Koguo he biacara iremaga, ona biacara imwe igacoka igakinya handũ ha gũthinĩkana, mawĩra makaga, na kĩũndũ gĩkĩ kĩa wagi wa mawĩra nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kambuni kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ mĩhang'o nĩ ĩrarema, kambuni nyingĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũbutana mawĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ciabutana mawĩra thĩna wa wagi wa wĩra ũgathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, nayo consumer spending ĩgacoka na thĩ. Consumer spending nĩ kuga andũ magagĩkorwo matirahota gwĩkinyĩria ũgũrania-inĩ wa indo. He indo andũ makoragwo makĩgũra kawaida, no magagĩkorwo matirĩ na mbeca cia kũgũra indo icio. Maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kuoneka bũrũri-inĩ wa Kenya. Tayarĩ ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ ũkũria wa economy nĩ gũcoka ũcokete thĩ nginyagia gĩkĩro gĩa 4.6%. Mbere mwaka mũhĩtũku gĩkĩro gĩkĩ kĩarĩ gĩa 4.7%. Koguo Kenya maũndũ ma ũkũria wa uchumi makoneka nĩ gũcoka maracoka na thĩ, na gwacoka gũkoneka sector cia bata cia economy nĩ ithiĩte na mbere na kwĩgucia, ona maũndũ makoneka matirathiĩ wega thĩinĩ wa sector ici itiganĩte. Inflation nayo nĩ ĩroneka nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka nĩ ũndũ wa bei ya igũrũ ya betũrũ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kwĩhĩrĩria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Haha nĩ kuga Kenya arĩa makoretwo magĩkaya makiugaga maũndũ atĩ mena goro, a Kenya no megũthiĩ na mbere na gũkaya na thĩna ũyũ wa maũndũ gwĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro. Ũũ nĩ thĩna ũgũthiĩ na mbere na gũcaca. President we arũgama nĩ akoretwo akiuga ũrĩa gwĩ kwega na akoiga maũndũ mothe nĩ maikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no ngathĩti ĩno ĩroiga numbers don't lie, ũma ndũhithĩkaga. Ngathĩti ĩno ĩroiga ti kwega. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ uchumi wa bũrũri wa Kenya ũrorete kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ of course, kuga twĩ kũraya mũno na matanya marĩa meho, ona twĩ kũraya na ũrĩa abithaa a gĩthirikari makoretwo makĩaria. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto nĩ ambakĩte kambĩini nene cia kwenda gũcoka wabici-inĩ mwaka wa 2027, na president agĩka kambĩini ciake areho ci harĩ ciĩranĩro cia ũrirũkia wa economy, akaria maũndũ megiĩ ũthondeki wa mawĩra na rĩera rĩega rĩa mĩhũrĩre ya biacara, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ ma ciĩranĩro ciria theka mũno iria akoretwo akĩranĩra. President akĩaria nĩ akoretwo akiuga atĩ maya maũndũ nĩ maũndũ arĩkĩtie kũrũmbũiya, na akoiga maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ nĩ makoretwo magĩikarĩra wega, na akoiga maũndũ nĩ marirũkĩte. No ngathĩti ĩno ĩroiga maya nĩ maũndũ matarĩ ma mabiũ, warora numbers ũrĩa ĩroiga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahũthĩra kiugo kĩretwo mirage. Mirage nĩ kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩranĩro gĩthaka ũkĩrĩrwo, no wacũthia nĩ ũrona kĩranĩro gĩkĩ ũrerĩrwo ona gĩ gĩthaka ti kĩranĩro gĩa biũ, na nĩ kĩranĩro gĩtangĩũka kũhinga. Koguo ngathĩti ĩno ĩroiga ciĩranĩro nyingĩ President William Ruto areranĩra ĩraciĩta mirage, kana kĩũndũ oro ũguo gĩthaka tu gĩa kwario na mĩario, no nĩ kĩũndũ gĩtangĩũka gũtuĩka nĩ gĩkũhinga. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kũiga ciĩranĩro ici ciothe ici yeta mirage. Yarora ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kĩuchumi, maũndũ maya mamwe president akoretwo akiuga nĩ maũndũ matekũhinga, ona maũndũ mahota gũthiĩ na mbere na gũthũka thũka. Uchumi wa bũrũri wa Kenya ũritũhĩtio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũngiuga mamwe nĩ ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no he maũndũ mangĩ mokĩte gũtũritũhĩria maũndũ ma kĩuchumi. No maya ti maũndũ tũngĩgĩkorwo na control, ti maũndũ tũngĩhota kũrũmbũiya, tondũ maya nĩ maũndũ makiumĩte na nja wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ ta ma bei ya betũrũ, no tuge maya nĩ maũndũ moimĩte kũraya na bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Reke ngũhe ũhoro ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Uchumi wa Kenya nĩ ũhiũkĩte mu ũthuthuria-inĩ wa mwaka wa 2025, na sekta ciothe cia bata onacio nĩ ironeka nĩ ithiĩte na mbere na kũhiũka, na kũroneka tayarĩ mwaka wa 2026 sekta ici ciothe kũratuĩka nĩ igũkorwo na nditi ĩmwe nene mũno, na maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũhĩra President William Ruto hĩndĩ ĩno aretha tamu ya kerĩ. Ithurano nĩ cia mwaka tũrorete. Economy ya bũrũri wa Kenya nĩ kũhiũka ĩrahiũkire kuma ũkũrũ wa gĩkĩro gĩa 4.7% mwaka-inĩ wa 2024 nginyagia gĩkĩro gĩa 4.6 tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2025. Na ici kũratuĩka ona ti ndari irutĩtwo nĩ rũhonge oro ũguo, ici nĩ ndari irutĩtwo nĩ thirikari yo nyene na igacoka ikarekererio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics. Koguo maũndũ maya ona tũrakwĩra maya ti maũndũ mekĩirwo ũthuthuria nĩ mũndũ kĩũmbe, kana ti ngathĩti ĩno ĩkĩte ũthuthuria. Maya nĩ maũndũ moimĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ici ciothe irarekereirio mũthenya wa ira, na kĩeha nĩ atĩ sekta ciothe cia bata ta sekta ya ngirigaca, sekta ya ũthondeki wa indo, o ũndũ ũmwe na sekta ya ũtungata wa kĩmbeca, o ũndũ ũmwe na kũndũ ta kũrĩa gwa ICT, ici nĩ sekta ironeka itikũrĩte na gĩkĩro kĩrĩa kĩratanyagwo, ona imwe gũgacoka kuoneka nĩ gũcoka icokete na thutha, kĩrĩa gĩtagwo kĩũndũ kĩa ũhiũku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ ciĩranĩro cia thirikari cia kwarahũra athĩni, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũraya mũno. Ririkane President William Ruto akĩingĩra wathani-inĩ oigĩte aroka kwarahũra athĩni, aroka gũthondeka mawĩra, aroka gwĩkĩra athĩni mbeca mũhuko, na tayarĩ andũ aingĩ nĩ marakorwo makiuga atĩ maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte, maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte. Kĩrĩro kĩa andũ arĩa mangĩtwo nĩ a gĩkĩro gĩa thĩ, kĩrĩro gĩkĩ ti kũnyiha kĩnyihĩte, kĩrĩro gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kũingĩha oro mũthenya. Akenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mararemwo nĩ gwĩkinyĩria ũgũri-inĩ wa indo. Na aingĩ kũratuĩka nĩ matigĩte kũgũra indo mangĩenda kũgũra nĩ ũndũ wa mathĩna. Koguo Akenya aingĩ nĩ marathiĩ nduka-inĩ, mũndũ agacoka agakora kĩndũ ahotaga kũgũra mwaka warĩho, kĩndũ kĩu ndangĩhota gũgĩkĩgũra mũthenya wa ũmũthĩ. No mũno kiuchumi mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 onaguo nĩ ũroneka nĩ mwaka wĩna nduma nene, na hihi mwaka ũyũ ona wahota gũkorwo ũkĩritũha gũkĩra mwaka wa 2025. Thinĩkanio imwe igũka na ici igũka gũthutha economy nĩ ta maũndũ marĩa makoretwo me mbara-inĩ ya Isiraeli na Amerika, arĩa makoretwo makĩrũa nginya kũrĩa Isiraeli gĩcigo-inĩ kĩu gũkoretwo na mbara. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte bei ya betũrũ ĩkorwo ĩkĩrũga igũrũ. Betũrũ yathiĩ igũrũ nĩ kuga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nakĩo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongerereka bei, na ruo rwa Kenya haha rũkoretwo rwĩ rũnene. No kĩũndũ gĩkĩ kĩa bei nene ya betũrũ, ruo rwa Kenya rwahota gũcoka gũtuĩka nĩ rũkũhũrwo maita. Thĩna ũyũ wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩha tondũ kwĩna mathĩna maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta marĩa mangĩ ma thirĩ mũnene wa kĩbũrũri. Tũkoretwo na thirĩ mũnene wa kĩbũrũri, na tayarĩ ataalamu nĩ maroiga atĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩkomba, tũkoretwo tũgĩkomba gũtarĩ na kĩharĩro nginya tũgakinya handũ thirĩ ũkerwo nĩ unsustainable, tũkerwo mũrigo ũyũ wa thirĩ wahota gũkinya handũ ũtuĩke nĩ mũrigo waritũha mũno. No na kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ gĩkĩ, atĩ mbeca nyingĩ no gũkorwo ikoretwo ikĩiywo na ingĩ ikahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire, na ikĩro cia ungumania nĩ gũkinya ikinyĩte handũ ha kũmakania. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte nginya rũhonge rwa ũkombithania wa mbeca rwa thĩ yothe, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa IMF, ruge gũtirĩ mĩario ĩngĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya. Matirenda mĩario ya ngombo njerũ. Maroigire Kenya yambe ĩrũmbũiye riboti cia kuonania ũrĩa ũici wa mbeca cia mũingĩ ũkoretwo ũkĩongerereka. Koguo na tũkiugaga twĩna mathirĩ ma kĩbũrũri, no tũrĩ na thĩna ũngĩ atĩ mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Maũndũ ta ma gĩsiasa nĩ makoretwo makĩmeria mbeca nyingĩ mũno, na mbeca iria ingĩ nyingĩ ciagĩtigara igacoka ikaiywo, kĩũndũ kĩratũmĩte nginya IMF yuge ndĩkwenda mĩario ĩngĩ ya ũheani wa ngombo bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ ona maheana ngombo mbeca ciothe nĩ kũmerio iramerio nĩ tũrĩa nĩme. Kĩngĩ kĩroneka kĩrĩ ũgwati haha nĩ maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Ũyũ nĩguo ũthingithĩtie ngirigaca. Kenya ĩgĩtara mathabu mayo yoigĩte atĩ uchumi wa bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũkĩrirũka na gĩkĩro kĩa 5.3% kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2026. No maũndũ macũthĩrĩrio wega nĩ ataaramu, maũndũ marorwo wega, gĩkĩ kĩhana tarĩ kĩroto gĩtangĩhota gũkinyĩrĩka. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, uchumi wa bũrũri nĩ wagagirio nĩ maũndũ megiĩ rĩera mwaka wa 2025 ũgĩũka kũinĩkĩrĩra, na sekta ya bata ya ngirigaca ĩgĩcoka kũgĩa igũtha inene mũno. Ngirigaca nĩ ĩmwe ya sekta iria ikoragwo inyitĩrĩire bũrũri wa Kenya. Ngirigaca nĩyo sekta ĩrĩa ĩrehaga mbeca nyingĩ mũno kũrĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo kĩa GDP. No sekta ĩno nĩ yacokire kũhiũka kuma gĩkĩro kĩa 4.8% mwaka wa 2024 o nginyagia gĩkĩro gĩa 2.8% mwaka-inĩ wa 2025. Na minister wa mbeca wĩtagwo John Mbadi aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩrĩa yonekire nĩ yehereirie mwaka ũcio wa 2025 ũgĩũka kũinĩkĩrĩra. Ngirigaca yahiũka no yacokire kũgũtha sekta ingĩ cia bata ta sekta ya ũthondeki wa indo, tondũ nĩ kũrĩ iganda nyingĩ mũno ikoragwo ciĩhocetie harĩ ngirigaca, ta iganda iria ciĩtagwo cia agro processing. Ici nĩ iganda ciĩhocetie harĩ ũrirũkia wa sekta ĩno ya ngirigaca. Sekta ya ũkui nayo no yacokire kũhiũka kuma gĩkĩro gĩa 4.3% nginyagia gĩkĩro gĩa 3.7%. Na o rĩngĩ ona ĩno nĩ sekta ĩratuĩka nĩ yagũthirwo nĩ ũhiũku wa production. Nĩ ndoiga iganda nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ikoragwo igĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa moimanĩte na ngirigaca, koguo ona maũndũ ma ũkui magĩcoka gũtuĩka nĩ mathingithio nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Sekta ya manufacturing, sekta ya ũthondeki wa indo, kwarorwo ũhothi wayo harĩ GDP, onayo nĩ kũroneka nĩ kũhiũka yahiũkire kuma gĩkĩro gĩa 7.3% nginyagia gĩkĩro gĩa 7.1%. Na haha tũraria nginya maũndũ megiĩ storage, maũndũ ma transport na storage na manufacturing, maya mothe nĩ maũndũ makoragwo mohithanĩtio. Sector ĩngĩ ĩroneka nĩ ĩgucĩtie mũno nĩ sector ya telecommunications o ũndũ ũmwe na financial sector. Ĩno nĩ sector ya ũtungata wa kĩmbeca. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maga mbeca, sector imwe ta ĩno ya ũtungata wa kĩmbeca onayo no nginya ĩgĩcoke kũgĩa na igũtha. Inflation nĩ ĩkoretwo ĩrũgamĩire gĩkĩro-inĩ kĩa 4.1%, no mweri mũthiru nĩ kũroneka maũndũ nĩ maracenjia. Nĩ kũronekire inflation nĩ ĩrarũgire nginyagia gĩkĩro kĩa 5.6%, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracũngĩrĩirio nĩ mathogora manene ma maguta. Thĩna haha nĩ atĩ ikĩro ici na gwĩta cia inflation nĩ igũthiĩ na mbere na kwambatĩra, tondũ bei ya betũrũ ndĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcoka na thĩ. Ũrĩa bei ya betũrũ ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra, noguo Akenya megũgĩkorwo na igũtha rĩrĩ rĩa inflation. Inflation nĩ kuga mathogora ma indo cia bata nginya irio, mathogora nĩ kuga nĩ megũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Sekta ĩmwe tu ĩroneka nĩ ĩrekĩte wega kana nĩ ĩrakũrĩte nĩ sekta ya mĩako. Ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩrambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene nginyagia kũrũgamĩra gĩkĩro gĩa 6.8%, na nĩ kũroneka ĩno nĩ sekta hihi ĩratindĩkĩtwo nĩ ũndũ wa manyũmba marĩa Thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka. Koguo sector ĩmwe tu ĩronekanire ĩkĩyarahũra, no sector ĩno ya mĩako, sector icio ingĩ ciothe maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte, nĩ kũhiũka ihiũkĩte, naguo uchumi wa kĩbũrũri ũkoneka ndũrakũra wega, ona maũndũ nĩ gũcoka macokete na thutha mũgarũ na ũrĩa abithaa a gĩthirikari makoretwo magĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa me kambĩini-inĩ. Maya nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na itanacokereria marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ĩno, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma kothi ya ũndagĩtarĩ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology, nĩ ũgũthoma kothi marketable. Ici nĩ kothi gũgũteithĩrĩria kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri. Thukuru wao wa Medical and Health Sciences nĩ ũgũthomera kothi ta cia dental surgery assistant, kothi ya CNA kana caregiver, mortuary science, perioperative theatre technology na ingĩ nyingĩ. Na aya nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwĩtagwo Kenya Health Professions Oversight Authority. Mena woyani mũnene mũno wa mweri wa gatano. Mahũrĩre thimũ kana ũmacerere kũrĩa Jordan Towers, kũrĩa mwena wa Thika. Namba ya thimũ nĩ 0723 111 999. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard, rĩu kamĩtĩ ya JSC nĩ yamũrĩte jaji wa igoti rĩa appeal etagwo Mohamed Wasame agacoka kwambatĩra ngathĩ gũtuĩka jaji wa igoti ikaru. Interview ici nĩ irekĩtwo kahinda-inĩ ga thikũ 2 irekĩirwo gũkũ Nairobi, na Chief Justice Martha Koome nĩ aracokire gũtangatha atĩ ũrĩa warĩkia gũgĩhotana kana ũrĩa wambatĩra na ũrĩa ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ ambatĩra gũtuĩka jaji wa igoti rĩrĩ ikaru nĩwe wĩtagwo Mohamed Wasame. Interview ici igĩkwo, maitho mothe mararorete Katwa Kigan. Andũ nĩ marakoretwo mena meciria ũyũ ahota gũtuĩka nĩwe ũkwamũrwo. Mũno araroragwo tondũ nĩ agĩtũire arĩ wakiri wa President William Ruto. Kĩũria kĩmwe gĩtarĩ kĩracokio ndeto-inĩ ĩno yothe nĩ kĩa ihinda rĩigana atĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩtungata igoti-inĩ rĩmwe atanacoka gũka kwambatĩra ngathĩ gũthiĩ igoti rĩa hau iga igũrũ. Kigen ndaraninĩte mĩeri 3 igoti-inĩ rĩa appeal, no nĩ arendaga gũtuĩka jaji wa igoti rĩrĩ ikaru. Ndanagĩkinyanĩra, no kĩũria gĩkĩ gĩtirĩ kĩracokio atĩ mũndũ kana no ambatĩre gũtuĩka jaji wa igoti rĩa iga igũrũ ona ataninĩte mĩeri 3. Watho kawaida ugaga kahinda ka mĩeri 6. Kĩũria gĩkĩ Koome nĩ arakĩũrĩtie hĩndĩ ya interview icio, no ũndũ ũcio rĩu ndũkĩrĩ na kĩene mũno tondũ ũrĩa ũkĩamũrĩtwo gũgĩkorwo arĩ jaji wa igoti rĩrĩ rĩa Supreme nĩwe wĩtagwo Mohamed Wasame. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, Speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula mena minister munene wĩtagwo Musalia Mudavadi, ngathĩti ĩyo nĩ ũraiga nĩ maracemanĩtie na MPs a mwena wa Western, na maracemanĩtie atĩ nĩgetha magĩe na mũbango wĩgiĩ ithurano citutungĩirie cia mwaka ũkĩte. Ũyũ ũrarĩ mũcemanio ũrathiĩtwo nginya nĩ hamwe na angĩ minister wĩtagwo Wycliffe Oparanya, na riboti ĩroiga atĩ MPs makĩria ma 30 nĩ maragomanĩte na nĩ maracemanĩtie nĩgetha magĩkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa Western ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩbanga. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩa siasa cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Western cianjetie mũno, ningĩ ũgoka o rĩrĩa Mudavadi mena Wetangula mahana kamagithĩtio kĩene kũrĩa mwena wa Western mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna, ũrĩa ũkoretwo agĩka mĩcemanio mĩnene mĩnene. Ũngĩ ũroneka onake kũratuĩka nĩ ambatĩrĩte kũrĩa mwena wa Western nĩ George Natembeya, no ũkoretwo na ithugunda rĩrĩa rĩtagwo rĩa tawe rĩa ũregani, na rĩkoneka nĩ rĩraiyũkio nĩ andũ kĩheri kĩnene. Koguo Wetangula mena Mudavadi mena nditi nene mũno ya gũikara marĩ na uge matwĩrwo monekete karĩo mena uge mwena wa Western, no uge ũyũ wao nĩ ũthingithĩtio. Koguo maretanaga mũcemanio o hĩndĩ ĩrĩa uge na hinya wao ũra ũhahana kaĩ ũthiĩte na mbere na kũhũrũrũka. Mũcemanio wa mũthenya wa ira, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrarĩ wa mathaa 2, na nĩ kũratuĩkire atĩ ũndũ ũmwe mararĩtie nĩ ũhoro wa kĩama kĩa UDA. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩroneka nĩ kĩhotete na njĩra nene kũingĩra mwena wa Western, no mũno andũ arĩa moĩ ndeto ici wega nĩ maroiga atĩ mĩario ya ngwatanĩro gatagatĩ ka UDA na kĩama kĩa ODM, ũyũ nĩguo ũndũ wambĩrĩirie kwagagia Wetangula mena Mudavadi, na kũratuĩka ona nĩ magĩte na guoya mũnene magaona mahota gũkorwo magĩte uge ona thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩno ĩroneka yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra ya gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM. Koguo karoiga atĩ kana ngathĩti ĩno ĩroiga andũ arĩa mena ndeto ici maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmagagĩtie, na nĩkĩo marona he bata gũkorwo magĩcoka na kũrĩa mũciĩ mambĩrĩrie gũcira cira wao. Mudavadi nĩ kũratuĩka nĩ arathecagwo na mĩario tondũ nĩ akũnjire kĩama gĩake kĩrĩa gĩetagwo kĩa ANC. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩamerirwo nĩ kĩama kĩa UDA mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo Mudavadi nĩ oigĩte atĩ Western nĩ arona ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ moko-inĩ ma President William Ruto, atĩ gĩcigo kĩa Western kĩrĩ moko-inĩ ma President William Ruto, gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire. No rĩu nĩ mĩaka 2, no Mudavadi o rĩngĩ nĩ arona maũndũ anga matirathiĩ ũrĩa eciragia. Eciragia nĩ egũtigĩrwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA, no rĩu ningĩ akambĩrĩria kũigua kwĩna mĩario ya ũnyitani na kĩama kĩa ODM. Rĩu nĩkĩo aranyitana na Wetangula, akanyitana na Oparanya na andũ arĩa angĩ kuga atĩ rũrĩrĩ rwa Baruya onao maneo shares ciao, kana marenda kwĩrwo shares ciao nĩ irĩkũ thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo mwaka wa 2027. Koguo nyita kiugo gĩkĩ, aya nĩ andũ maretia shares, maroiga Nĩ marenda kũmenya shares ciao igakorwo ihana atĩa magĩũka gũthondeka thirikari mwaka wa 2027. MPs aya Western nĩ manorĩtie gĩtũmi kĩa President William Ruto kwenda ciama iria ingĩ cia Western ikũnjwo, no ndakoretwo akiuga kĩama kĩa ODM kĩo gĩkorwo gĩgĩkũnjwo. Nĩ maroragia nĩkĩ ciama citũ ikoretwo ikĩrwo ikũnjwo, tondũ ona mũndũ ũyũ wĩtagwo Wetangula nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio gũkũnja kĩama gĩake, no magacoka makagĩa na kĩrĩmako tondũ president ndakoretwo agĩthinĩkĩrĩria ũndũ ta ũyũ wa kĩama kĩa ODM atĩ nakĩo no gĩkorwo gĩgĩkũnjwo, ona kĩama gĩkĩ nĩ gũgĩkũrana aragĩkũrana. Atongoria aya kũratuĩka nĩ maronanagia kana nĩ maroranagia ũrĩa wega mangĩhota kũnyitanĩra marie mena mwario ũmwe nĩgetha mathiĩ mĩario-inĩ mĩbange ĩrĩa ĩtagwo structured mĩario na President William Ruto nĩgetha mone nĩkĩ magagĩkorwo magĩthukĩrwo thirikari-inĩ angĩkorwo President William Ruto no agathondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No kũrĩ na MPs maraigua mena njika tondu ati president ni akoretwo agitara Western ta gicigo giake gia giciaca. President akoretwo akiona he mundu ubatie gukorwo akimuingiria kuria Western, akoretwo akiona Western ni gicigo giake, koguo MPs amwe ni mararĩ na njika no maroiga ati president maya timo maundu areka mwena wa Nyanza, ati akibanga mwena wa Nyanza ndaraikia kiama kia ODM nja, no ni arenda guikia ciama cia oja akiingira kuria mwena wa Western. Atongoria ya Western kuratuika mena tete muno ni kuona kaĩ ODM ikoretwo igitia na ikoiga kiria ikwenda guthukirwo na magacoka makona kiundu giki kagiguka kumathinikania. Riu o ringi Western iroiga no nginya ona metie indo, na ni maroiga angikorwo ni meguthie hamwe na President William Ruto maundu-ini ma 2027, maroiga giti kiao gia speaker gitikanehere, na riu magakinya handu makoiga onao ni megwitia giti kia deputy president. Koguo nao ni maroigire ni megwitia giti giki kia deputy president ihinda-ini riu. President William Ruto muthenya wa ira ni aracemanĩtie na mũthabana wa kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ thingira-inĩ wa Iregi, na gũkũ nĩkuo president arathaithaga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ matigetĩkĩre kũmũtiganĩria. Ruto agĩthaithaga mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ aroigaga andũ matibatiĩ gũkorwo makĩmweherera atĩ tondũ nĩ aingatithirie Rigathĩ wa Gachagua kuma thirikari-inĩ, na aroiga ona gũtuĩka nĩ aingatithirie Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ kĩa deputy president ndagĩtwarire kũndũ kũngĩ, agĩcokirio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akiuga ona Kithure Kindiki no wa kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo nĩ aroigaga andũ matikamweherere atĩ tondũ nĩ aingatithirie Gachagua na akĩmũtunya gĩtĩ kĩa deputy president, tondũ ona angĩkorwo nĩ atunyire Gachagua gĩtĩ kĩa deputy president, gĩtĩ gĩkĩ agĩcokirie o gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President nĩ aroigĩte atĩ Mount Kenya noyo ĩrĩ na ũingĩ thirikari-inĩ, na aroiga 40% ya andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ andũ maumĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. President arambĩrĩirie na kwaria cia maendeleo na maũndũ marĩa egwĩka kũrĩa mwena wa Kirinyaga, nĩguo aracokire kuga kamera ciothe cia TV ihorio nĩgetha akorwo akĩaria maũndũ ma thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ aroigire atĩ Mount Kenya nĩ kũhenio ĩrahenio nĩ Gachagua, atĩ Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩingatithio na kũherio thirikari-inĩ. Aroigire nĩ maheni ma Gachagua, na aroiga atĩ ena ministers 22 na ministers 7 harĩ acio 22 maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na aroiga atĩ gũtirĩ andũ mena thirikari nyingĩ gũkĩra andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. President nĩ aroigĩte atĩ Gachagua aheo wĩra ambĩrĩirie kũruta mĩkana mĩrũrũ mĩrũrũ handũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra, atĩ na nĩkĩo acokire kuona nĩ wega amũingatithie. President no aroigĩte atĩ Gachagua tiwe wamũheithirie kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, ona Gachagua tiwe wamũingĩrĩtie Mount Kenya, na atĩ ndũgũ yake na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya yambĩrĩirie o mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa arehetwo nĩ Uhuru Kenyatta. Haha nĩ taho arambĩrĩirie kũririkania andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, arambia kũmaririkania mena thirĩ wake wa gĩsiasa, tondũ nĩ arambĩrĩirie kwaria atĩ kĩrĩko kĩarĩ Uhuru Kenyatta athiĩ mĩaka 10 nake acoke atungate mĩaka-inĩ 10. Gaka nĩ kaũndũ ararikaniga Mount Kenya ĩrĩ na thirĩ wake bado wa mĩaka 5. No aroigire Mount Kenya nĩ ĩbatiĩ kũririkana ũrĩa anoka gĩcigo gĩkĩ gwĩkithia harambĩ nyingĩ cia kanitha, na atĩ na ũrĩa arehete maendeleo, na aroiga aneka maũndũ maingĩ nginya kũhingũra mabarabara, na nĩ aroigĩte atĩ ona akĩoya Gachagua gũtuĩka running mate wake ndamuoyaga atĩ tondũ nĩ abataraga mũndũ wa kũrehe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ ona angĩũka kuoya Gachagua gũtuĩka running mate wake tayari nĩ ahotete gũkorwo aingĩrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu president nĩ arenda Mount Kenya ĩthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na o haha rĩngĩ aragũtha Kalonzo Musyoka. Ndiũĩ Kalonzo Musyoka arokeire kuona ndeto cia Mount Kenya, no nĩ arathecire Kalonzo Musyoka, aroiga Kalonzo nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ angĩka tondũ anakorwo arĩ vice president wa bũrũri wa Kenya, aroiga nginya bara ya gwake ndarĩaka, atĩ ona bara nĩ President William Ruto ũkũmwakĩra, akamwakĩra atĩ mweri wa Julai. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Njirũ? Kendithi hanini. Ndĩ mwena wa Turasha. Ndĩrakũhũrĩra kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Okay. Nĩ mwenjerere. Ehe. Tondũ we ndona nĩ wakua karĩrĩ Karĩrĩ na gatĩ. na gatĩ. Ĩĩ. Ũraigĩrĩire mbeca cigana? Ndaigĩire ciringi 49. 49. 49 bob. Na ũrona indo cia ngiri Star 420 hash. Ndĩrarora kĩrĩa kĩngiĩte. Ndĩraririkana nĩ karĩrĩ na gatĩ. Yes. Ĩni. Ah, icio nĩ njega. Rĩu nĩ ũgakoma ũkahurũka ũkarũga gatĩ-inĩ. Ah, rĩu ndĩroria kũngĩtukĩte. Soko Fasta no ĩratamba kũu nĩ njũĩ. Biũ biũ ngũmĩtambia biũ. Yes, ũmere nĩ star 420 hash. Yeah, exactly. Very nice. He niĩ ngũtinda ndĩ mũndũ mũkenu. Sawa sawa, mũthenya mwega. Mũgate nĩ Broadways. Ĩni rĩu Broadways makũreheire Broadways Extra Long ĩrĩa ĩrĩ na slices nyingĩ na koguo ũgakenera mũgate ũrĩ na cama o ũrĩa ũmwe wendete. Imagine ũraheo extra slices na bei o ĩrĩa ĩmwe. Broadways Extra Long, mũgate no ũrĩa ũmwe na wĩna cama uga slices kũingĩha. Aha. Na bei no ĩrĩa ĩmwe. Wow! Broadways Extra Long, baked with heart since 1958. Kameme kau kamuingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmarĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Borithi a mũthia a Kenya kuma bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ maracokire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kuga rĩu mission ĩno ya Haiti nĩ ĩrĩkĩrĩire gĩa biũ. Bamĩrĩ cia borithi aya arĩa mararĩ ũtungata kũrĩa Haiti nĩ mararĩ na ndũhiũ makĩamũkĩra andũ ao kĩharo-inĩ kĩa ndege. No rĩrĩ ona nĩrĩo ihinda iritũ mũno kũrĩ bamĩrĩ ya Benedict Kabiru. Ũyũ nĩ mũborithi onake wathiĩte gũtungata kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Bamĩrĩ ĩno ndĩnakĩamũkĩra mwana wao tondũ nĩ acokire gũkuĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ yathirwo nĩ ruo rwa ngoro mũno, ruo rwao rũrĩ oho nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkuũ gĩkĩ gĩa Kabiru kĩarũmbũĩtio, na ningĩ marĩ na merirwo maingĩ mũno megiĩ ũrĩa gĩkuũ kĩa mwana wao gĩacokete gũtuĩka nĩ gĩatangathwo. Bamĩrĩ ĩno nĩ yatũire ĩthiũrũrũkĩtio nĩ thirikari, no rĩmwe President William Ruto kĩgomano-inĩ kĩa UN nĩ acokire gũthiĩ gũtangatha rĩ rita rĩa mbere akiuga Kabiru nĩ gũkua akuire, o hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ndeto ĩno ona matambĩte kũheo matũraga meragwo mwana wao nĩ kuoneka atonekaga. Maiguire rita rĩa mbere President e bũrũri-inĩ wa Amerika atĩ kumbe mwana wao nĩ gũkua akuire. Maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩa wagi wa o mũndũ, kĩũndũ gĩkĩ kĩarĩ kĩa wagi wa tha, na nĩ maroiga nĩ matũire na ruo nĩ ũndũ wa ũrĩa matangathĩirwo gĩkuũ kĩa mwana wao. President oiga ũguo nĩguo abithaa a gĩthirikari macokire kũhanyũka kwao mũciĩ magĩthiĩ kuga ĩĩ nĩ akuire. Aya nĩ abithaa arĩa mbere mameraga atĩ mwana wanyu ti gũkua akuĩte nĩ kwagwo agĩtwo, no hĩndĩ ĩrĩa president acokire gũtangathĩra kũrĩa New York atĩ Kabiru nĩ gũkua akuire, andũ a thirikari magĩtegera kuga ĩĩ nĩ ma nĩ metĩkĩra nĩ akuire, no na gũtirĩ ũndũ marĩ merwo, matiũĩ akuire atĩa, matirĩ ndeto marĩ maheo, ona mwĩrĩ wa Kabiru ũririkane ndũrĩ wonekana. Na thirikari ndeto icio icio ciothe igĩcoka gũkira, ndeto ici itiaragio nĩ thirikari. Family yatiganĩirio oro ũguo, mathire makĩrwo mwana wanyu nĩ akuire, magĩcoka magĩtiganĩrio na magĩtigwo na ruo rwao. Koguo aya nĩ andũ mena ruo mona family iria ingĩ ciana ciao igĩcoka ruo rwao rũgagĩcoka gũtuĩka nĩ rũhũrĩtwo maita. No nyina wa Kabiru rĩu nĩ aroiga abithaa arĩa marĩ na Kabiru ũtungata-inĩ atĩ nĩ mamwĩrĩte Kabiru akĩnyitwo nĩ njangiri cia Haiti atiarĩ muoyo, gũkariga akĩnyitwo gwathire atĩa. Thirikari nĩ kĩ yagaga kũmarĩria kũmera maũndũ ũrĩa mahana ũguo. Family nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ na kĩehere na maithori, ona kũratuĩka ruo rũrũ rwa family no rũragĩthiĩ na mbere tondũ family ica ikuhĩ nĩ maretĩtwo maranengerwo nguo na indo ingĩ cia Kabiru, gũtarĩ mwĩrĩ gũtirĩ mathiko, na family ĩno ndĩrĩ yahota kũhona. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno na mathaa nĩ ta mathĩra. Nominated senator wa tene Gloria Orwoba mũthenya wa ira ũrĩa arakuĩtwo ta ikũnia rĩa makara, rũu nĩ rũgano ũgũthoma ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno nayo nĩ ĩratarĩria o kĩũndũ kĩgiĩ uchumi wa bũrũri wa Kenya. O nĩ uchumi ũroneka nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhiũka. Uchumi wa Kenya nĩ gũcoka ũcokete thĩ nĩ kũringana na ũthuthuria wa kĩuchumi wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraringithania ũkũrũ wa kĩuchumi mĩaka-inĩ ĩtatũ ya wathani wa Mwai Kibaki, makaringithania na mĩaka ĩtatũ ya mbere ya wathani wa Uhuru Kenyatta, na rĩu magacoka makaringithania na mĩaka ĩtatũ ya mbere ya wathani wa President William Ruto. Kibaki oire thirikari mwaka wa 2003. Kibaki akĩoya thirikari uchumi wa bũrũri wa Kenya warĩ wa gĩkĩro gĩa 2.9%, hau nĩho ũkũrũ warĩ. Thutha wa mwaka ũmwe Kibaki nĩoete uchumi ũcio agacoka akaũkũria na makĩria ma double, kana tuge hakuhĩ double, ũgakinya gĩkĩro kĩa 5.1%. Na mwaka wa gatatũ ningĩ Mwai wa Kibaki akĩambatĩria ũkũrũ wa uchumi nginyagia gĩkĩro kĩa 5.8%. Koguo hĩndĩ ya Kibaki uchumi ũyũ wathire ũkũrĩte ũkũrĩte, mũndũ woete uchumi wĩna ũkũrũ wa gĩkĩro kĩa 2.9%. Mwaka wa gatatũ akinyĩtie ũkũrũ wa kĩuchumi kana ũkũria wa kĩuchumi na gĩkĩro kĩa 5.8%. Uhuru Kenyatta onake nĩ kũroneka nĩ ageretie, gũtirĩ hĩndĩ uchumi wa kĩbũrũri wa Kenya wathire thĩ wa gĩkĩro kĩa 5.4%. Uhuru oire uchumi wĩna ũkũrũ wa 5.9%. Mwaka wa kerĩ uchumi ũgĩcoka thĩ hanini ũgĩkinya gĩkĩro gĩa 5.5%, no mwaka wa gatatũ Uhuru akĩongerera ũkũria wa uchumi nginyagia gĩkĩro kĩa 5.7%. Tũke harĩ President William Ruto, uchumi rungu rwa President William Ruto ũkoretwo ũkĩharũrũka na ũkoretwo ũkĩgwa oro mwaka oro mwaka, gũkoneka nĩ decline ĩrĩa ĩroneka nĩ steady, kaũndũ Gũcoka na thutha, gũcoka na thutha oro mwaka oro mwaka. President William Ruto anengerirwo uchumi wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa 5.7%. Hau niho oire uchumi akĩnengerwo nĩ Uhuru Kenyatta. Mwaka wa kerĩ rungu rwa President William Ruto, uchumi ũkiuma gĩkĩro gĩkĩ kĩa 5.7% ũgĩcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene nginyagia gĩkĩro gĩa 4.7%. Gĩkĩ nĩ kĩharũrũka kĩnene. Rĩu ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ wa gatatũ, uchumi ũkoneka nĩ kũharũrũka ũharũrũkĩte, ũkoima harĩa ũrarĩ 4.7% ũgakinya 4.6%. GDP ya bũrũri onayo nĩ kuoneka ĩroneka nĩ ĩcokete thĩ mũno na ĩgacoka ta harĩa yarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa COVID-19. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga, tondũ thaa ici ũguo tũtingiuga twĩna thĩna ta ũcio warĩ wa COVID-19. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩrĩkĩrĩria, ũririkane mũrĩmi, we wĩ na mahiũ ma ng'ombe.